DJ Fatxo orĩngĩ nĩatuthũrĩte ndereti nene mũno nenda-inĩ, and this after mafans ake na arũmĩrĩri gũkorwo makĩona comment DJ Fatxo arakorirwo akĩrekereria, and this was on Instagram. DJ Fatxo reacting to the sad news Îrîa MC Full Stop ũrĩa ũrehaga show ya reggae on K24 TV arakorirwo akĩrekereria ĩgiĩ ndwari yake. MC Full Stop akiumbũra his lungs are not doing so well, na MC Full Stop shared the sad news kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria iria ciagĩtigire Akenya maihũirwo nĩ kĩeha na makĩyumĩria na njĩra nene mũno support MC Full Stop. Na haha niho DJ Fatxo arakorirwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ MC Full Stop, a comment that he left kũrĩ MC Full Stop, na of course ĩrakorwo attract arũmĩrĩri aingĩ mũno makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩreact to DJ Fatxo's comment, na oho makĩnote atĩ this is actually the first time DJ Fatxo akorwo akĩrekereria post kana comment nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. He has been inactive on social media, but now nĩmona DJ Fatxo akĩrekereria comment ĩno kũrĩ MC Full Stop thutha wake gũkorwo akiumbũra ndeto ciĩgiĩ ndwari yake, na ĩracoka gũtuthũra ndereti nene mũno thutha wa comment ĩno ya DJ Fatxo kũrĩa akorirwo akiuga atĩ oh no, don't even think of hanging the boots bro, there is God in heaven who will restore and revive your health, you're in my prayers. Arĩa comment ya DJ Fatxo kũrĩ MC Full Stop. Na of course, so many followers and fans took notice of DJ Fatxo's comment, na aingĩ mũno maragwa comment section-inĩ ya DJ Fatxo na gũkorwo makĩonania kwaga gũkenio kwao nĩ DJ Fatxo gũcokereria nenda-inĩ, na oho makĩambĩka hashtag ya justice for Jeff, magĩthiĩ ona mbere gũkaĩra kĩhoto kĩa Jeff Mwathi. Aingĩ ao makĩonania kwaga gũtambũra comment ĩno ya DJ Fatxo, no magĩkiuga aca marenda kũigua DJ Fatxo akĩaria once justice for Jeff has been achieved, kana kwamenyekana oma what happened to Jeff Mwathi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.